nona mundu uria Uhuru akauga niwe niyo gathuru nona andu aria Uhuru akaiga ni aya niyo magathuru na ti Uhuru agakorwo akiaria ni Ngai ugakorwo akihuthika na riu ino ni njira imwe tondu Ngai ni aguuriria riu turaria haha Ngai aranjira atiriri uguo gweko ri tiguo kurabangitwo gwiko marendaga mambiririe kubanga uria mekumweheria koguo undu uyu ri ni wa kwamba guthima temperature ya andu a Kiambu mekuga atia nona nigetha ona gwathuka muno ri mambe matige kumweheria nona oko gutiguthuka ri amweheri riu ucio ndaririo riu haha Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Murori TV tukunyitia ugeni kuma guku studio cia Castro Media na ni nguhoyaga na gitio angikorwo urerora video citu na ndurura subscribe gakoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera nie ngetwo Timo Castro na muthenya wa muthi twethete Reverend wa OTC Prophet Maina wa OTC nigetha tukorwo tukiaraniria nake thutha wa maundu maria akoretwo akiaria kuona maingi ni marathi ugo mahingite de aririe akira mundu gwitwo second president vice president of Kenya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ati muturire wake ni gukorwo wi hatikaine na ripoti ire irekereirio muthenya wa muthi rucine ni ati Rigathi wa Gachagua ni arekereirie marua maria andikithitie kuria kwa DCI akionania ngari iria cikoretwo cikimuma thutha na oho ni akoretwo akiaria horo wa mundu gwitwo governor wa Matangi governor wa Kiambu na muthenya wa muthi ni akorirwo akinyitwo na nikio twamwita haha nigetha tukorwo tukiaraniria atwerethere maundu uria makoretwo makihana karibu sana guku studio citu asante thank you muno itanamba kugeithia mwiroreri gwenda umuthi twambe tuhoe ini atiri undu ungi ngobia turute Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe ndaguthaitha kigongona kia matu-ini tugithi kwambiriria kuharia kiugo giaku ona ndumiriri iria ungienda njarie mwathani ndahoya ithe witu roho waku mutheru agi hamwe nani andongorie na ndare baba ona horore ingiaria mwathani uwikire mucamo nigetha ugikinyirira andu aku utuike uteithio Jesu kigongona kia matu-ini turona bururi uria urituhite mwathani twahoya tha ciaku mwathani igi hamwe na ithi mitino ya ngari mwathani ni ingihite irera nina andu o muthenya oya kanyaga kana ndarugama ithenya-ini mwathani ngiguthaitha tu witikire gutwehereria mitino ya barabara Ngai ona kigongona kiria gigikorwo kiambitwo mabarabara-ini mwathani Jehova Ngai ithe witu urogithahiriria Ngai na undu wa thakame iria itekire mutharaba-ini mwathani ona ikuo nyingi turona o muthenya Jehova twaguthaitha agikorwo ni gukwihia tukwihitie uroturekera mwathani agikorwo ni wirite ngoro ni ithuĩ mwathani twakaira ritwa riaku o tore wakairwo ni ciana cia Isiraeli hindi ya wamarekereirie miaka 18 kwi muthamaki wa Ekironi mwathani Jehova ria magukaire ithe witu ukimaiguira tha na ukimahe mundu wa kumatongoragia ona riu mwathani ni twahoya tha ciaku ithe witu itukinyirire riu Jehova ni ngiguthaitha ni tondu wa moritu maria makoretwo bururi wa Kenya mwathani ni maingi maratuma andu macaye o muthenya ni kuri na mbura ikoretwo ikiura mwathani no ugite ni yakimera Ngai wa aria mari muoyo na ithe witu Jehova ni tondu wa marakara maku uraiga ithe witu ati ni kuri na icigo imwe gugukorwo na miiyuro iria ithe witu ikumakia andu Jehova twaguthaitha ihinda riu ritanakinya witikire kuigwa mahoya maitu mwathani no horerie mauru makumbe mothe mauru mwathani na tondu wi Ngai wi hinya na wi kihoti ni tuguthaitha ni tondu wa deputy president Rigathi wa Gachagua ithe witu ni tondu wa maundu maria mamukorete ithe witu ni ekiritwo guoya mwathani na gukorwo akiuma thutha Jehova Ngai o moyo wake ugietho Jehova Ngai ni ndaguthaitha we niwe mwene moyo wake we ithe witu Ngai niwe ungimuteithia na no ungimuiguira tha mwathani mibango yothe iria bangeirwo itagiriire Jesu kigongona kia matu-ini ndakuhoya ithe witu uromithahia aria maikaraga thi mamubangire kumunina
Jehova Ngai ithe witũ ũkanigetha ũtegũre mota mao mĩbango yothe ithe witũ ĩrĩa mabangaga ithe witũ ũromĩtharũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani twagũthaitha Baba, we ũtũraga tene na tene Mwathani, we nĩ wamenyete ithe witũ nĩ agakorwo deputy president ihinda rĩa mĩaka 2 na nĩ wamenyete nĩ akehera kwehera gwake Mwathani ithe witũ gũkoretwo na thĩna, nĩguo gũkoretwo tũmĩte akorwo akiuma thutha, nĩguo gũkoretwo muoyo wake ũgĩethwo. Twarũgama ithenya-inĩ Mwathani, hamwe na famĩlĩ yake ũromahe thayũ no mahe hinya Mwathani. Ona ũguo tũraigua ciana ciake nĩ irabuatwo Mwathani, tha ciaku iromakinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wa arĩa marĩ muoyo twagũthaitha nĩ tondũ wa Gavana Kimani Wamatangi, ithe witũ amũthingu ũromũririkana ihinda rĩrĩ ithe witũ onake akoretwo agĩetherwo mahĩtia Mwathani no ta maũndũ marĩa ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa Danieli ethagwo maũndũ marĩa egũcukwo namo kwĩ mũthamaki. Thũ ciake Mwathani nĩ ciũnganĩte Mwathani ithe witũ na igetherera maũndũ nĩgetha ikinyie Baba. Jehova twagũthaitha nyitĩrĩra ngoro yake nĩgetha ahote kũruta wĩra Kiambu Mwathani. Arĩa othe marahũthĩka ithe witũ nĩgetha mamũnyarire, Ngai wakwa na Mwathani wakwa ndagũthaitha nyitĩrĩra ngoro yake Baba, nĩ tondũ nĩ ũraiga nĩ andũ mena ũru, nĩ andũ mena ũthũ, nĩ andũ maraitĩra gĩtĩ kĩu mata maroria ũrĩa angĩehera ithe witũ. Twagũthaitha ona kũgĩgakinya nĩ gũkagĩa mũbango wa kũmweheria, Jehova Ngai ndũkanetĩkĩre, ũgathahĩrĩria ũndũ ũcio na wage gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wakwa na Mwathani wakwa ũyũ ũtũraga muoyo, twaiga Moses Kuria guoko-inĩ gwaku Baba, ihinda rĩrĩ ũkoretwo ũkĩnjarĩria kwĩna moritũ me mbere yake, Mwathani ũromũteithia nĩ tondũ ithe witũ Ngai nĩwe wamũmbire na nĩwe watuĩkire agatuĩka mũtongoria Mwathani. Jehova Ngai twagũthaitha nĩ tondũ nĩ twĩhĩtĩirwo nĩ thũ nĩgetha itigĩre nĩ cianina andũ arĩa othe marĩ hinya gĩkũyũ-inĩ Mwathani. Jehova nĩ twagũthaitha ũrogitĩra muoyo wake Mwathani, ũromũgitĩra kũrĩa aya maramũcirĩra ũtukũ na mũthenya Mwathani, ũromũgitĩra kũrĩa aya ithe witũ Baba mehĩtĩte 2027 Mwathani magatigĩrĩra ithe witũ ndakona gĩtĩ. Jesu nĩ twagũthaitha mũiguĩre tha no mũhotanĩre o hamwe na famĩlĩ yake Ngai. We nĩũĩ kanyũmba karĩa ithe witũ gũciragĩrwo ũru Mwathani, ithe witũ maũndũ make harĩa mathiaga kwarĩrio, Ngai nĩ ũĩ Baba. Twatũma araika aku Mwathani nĩgetha magĩe ho Baba Ngai, harĩa maragĩria Mwathani, reke hakagĩo mũndũ o ũmwe ithe witũ Ngai akaumbũrania ũndũ ũyũ ithe witũ Baba. Weka ũtaguo ngumo no gũcirwo gũcokerera rĩu bũrũri witũ ũrathime Mwathani no twĩke maũndũ mega. Thirikari itũ Baba mĩririkane Ngai, ũromĩteithia no mĩhe ũgĩ na ũmenyo Mwathani. Ona njeci itũ ĩrĩa ĩ bũrũri wa Haiti ithe witũ ũromaririkana Ngai wa arĩa marĩ muoyo, na tondũ ũraiga ihinda rĩao nĩ ikinyu rĩa gũcoka Baba, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũru ũmang'etheire thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Jehova Ngai twagũthaitha Mwathani, nĩ tondũ njeci ĩyo ĩthiĩte Haiti ithe witũ, amwe nĩ aciari aitũ, angĩ nĩ tũciaranĩirwo nao na angĩ nĩ arata aitũ Mwathani. Twahoya Mwathani ũromagitĩra Mwathani, ũrorĩria mũthamaki Ngai nĩgetha andũ acio macoke bũrũri wao Ngai. Tũtikwenda kũigua nĩ makuĩte kana makonja Mwathani, ũrĩa mathire Mwathani reke magacoka na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Twakĩhoya ithe witũ hamwe na mabũrũri marĩa mangĩ ma diaspora Mwathani, arĩa me hatĩka-inĩ itiganĩte Mwathani, ũromateithia, ũromaiguĩra tha Ngai, wega waku ũromakinyĩrĩra. Nĩ tũĩ mathire gũthũkũma no nĩ kũrĩ moritũ matũnganaga namo Baba. Mwathani ririkana o mũndũ rita rĩake, wega waku Ngai ũromakinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu twahoya tũgĩthiĩ na mbere no gũtũtongoria, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Yeah. Thank you very much. Asante. Leo no joki gakobia mwiroreri. Ndaigua kwenda kũhoya, noguo nĩguo ndĩraiguithĩka. Na andũ acio no ndaigua ngĩenda kũmahoera mũno. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndĩraigua Ngai araire akĩnjarĩria. Na maũndũ mau no maritũ. No rĩngĩ twaragia ũhoro. Andũ makona ũndũ tarĩ itherũ. Na angĩ makaga kuoya ũhoro wa Ngai no ũritũ. No nĩ atĩ maũndũ mangĩ nĩ marathiĩ makahinga. Rĩu hau nĩho andũ metĩkagĩria. Na korwo andũ aitũ metĩkĩra tũkoyaga ikinya maũndũ mau matanahinga, ũndũ ũcio noguo mwega. Ũguo niĩ njĩre andũ a Ngai, ũhoro ũrĩa niĩ njaragia ti wa matũhũhũ, na ũhoro ũrĩa niĩ njaragia ti wa gwetha mbia, na ũhoro ũrĩa njaragia ti wa gwetha ngumo. Koguo nĩ wega mũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri, ona wa gũthoma gwakwa thikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai, tondũ Ngai nĩ witũ ithuothe. Na Ngai aragĩria mwana, akarĩria mũthuri, akarĩria kanitha ciothe. Koguo hamwe na arĩa angĩ othe mararĩrio nĩ Ngai,
ĩtĩkĩrai kũmathikĩrĩria ũmenye ũrĩa Ngai arenda, tondũ ihinda rĩrĩ Ngai nĩwe ũkũ-drive bũrũri, ti atongoria arĩa tũcũthĩrĩirie, ona ti Gen Z ĩgũtongoria bũrũri, nĩ Ngai we mwene, nĩ tondũ wa moritũ marĩa makoretwo mekuo, na korwo nĩ inyuĩ-rĩ nĩ mũngĩninĩte mathĩna marĩa marĩ kuo, no Ngai arenda tũmwĩhoke, tũtigane na maũndũ marĩa tũreka, tũmũkaĩre nake ahonokie bũrũri witũ. Koguo njuge mwĩ karibu mũno, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Nĩkĩ wanjĩta na ihenya ũguo? Ndagwetha ngũcinĩre thimũ. Ndiakĩona rĩu rũcinĩ ndokĩra rũcinĩ ndona marũa ma Gachagua andĩkithĩtie riboti kũrĩa DCI atĩ hena andũ makoretwo makĩmuma thutha na number plate fake kana na citarĩ registered, na andũ aingĩ mũno nginya family yake ciana ciake cikaumwo thutha. Ningĩ gũikara nini tũigua macegera, he mũndũ mwĩkĩre macegera. Rĩu ndakiuga atĩrĩ maũndũ maya tondũ ũtũrĩte waragia reke tũke haha nĩgetha twarie, nĩgetha mwĩroreri wĩ hau, tarĩngĩ he mũndũ wĩ hau, hena arĩa nginya maingagĩra comment section makaria makauga sijui nini, moke mone maũndũ marĩa warĩtie na makahinga, na maingĩ mũno nĩ mahingĩte. Tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa Rigathi Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Wamatangi. Rĩu rĩ niĩ ndikwenda tũmarĩrĩrie mũno, tondũ ũcio nĩ ũndũ njarĩtie na nĩ ũrathi ũrahinga, na andũ mangĩaga kũigua rĩ Ngai uga ndeconoraga, no kinya atigĩrĩre nĩeka ũndũ ũrĩa augĩte. Koguo maũndũ maya makora Rigathi wa Gachagua, njuge Ngai aromũririkana na amũhe hinya na amũtongorie maũndũ-inĩ mothe hamwe na family yake. Maũndũ maya mamũkorete rĩ ndamwĩrire thirikari-inĩ, ndahotire gũkinya kũrĩ we, ona hĩndĩ ĩyo ndakinyĩte kweherio gĩtĩ-inĩ, na ona maũndũ mau matianjĩtie, no ngĩmwĩra thĩna ona ti kweherio gĩtĩ-inĩ, ngĩmwĩra kweherio no ũkeherio, no thĩna ti kweherio gĩtĩ-inĩ. Andũ aya nĩ maretha kinya muoyo waku, rĩu we nĩwe oĩ ũhoro ũcio awoire atĩa. Na no wamwĩrire rĩngĩ kũndũ twarĩ na gũkũ Paris, andũ twekire interview nĩ augire to kweherio, nginya muoyo wake nĩ ũrahĩtanwo naguo. Kwanja rĩu hakũmwĩra ũhoro wa muoyo wake rĩ, rĩu ona ti interview-inĩ, nĩwe mwenyewe tũikarĩte thĩ nake tũrĩaria, ngĩmwĩra muoyo waku nĩ ũrethwo, na andũ arĩa nĩ moĩ atĩrĩrĩ wĩ hau nĩgetha ũmanyarire, na we wĩtico mũno Mount Kenya, na Ngai rĩ araiga we nĩ egũkũhe na mũgambo, no ũmenye muoyo waku nĩ ũrethwo. Rĩu niĩ njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa maramwĩka maũndũ macio mothe, mũndũ wĩna maitho nĩ arona, rĩu okorwo ndũraguũrĩrio nĩ Ngai, mũndũ wĩna maitho nĩ arona. Maũndũ marĩa Rigathi akoretwo agĩka ti maũndũ mega, nĩ maũndũ ma gĩconoko na ma gũconorithia kinya Ngai. Na ngoria atĩrĩrĩ, andũ arĩa mareka maũndũ maya rĩ, na andũ arĩa marahũthĩrwo rĩ, kana arĩa maratũmana rĩ, nũ merĩte Rigathi angĩkua nĩguo bũrũri ũngĩgĩa thayũ? Nũ merĩte Rigathi angĩkua nĩguo Ruto egwathana mĩaka 10? Nũ ũrera Ruto atĩ Rigathi angĩkua egũikara gĩtĩ-inĩ kinya mĩaka ĩrĩa ekwenda? Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ritho rĩa Ngai nĩ rĩrona, no maũndũ marĩa we areka, okorwo ũguo nĩguo areka, amenye maũndũ marĩa Ngai amũharĩrĩirie ma kũmũconorithia nĩ moru gũkĩra marĩa areka Rigathi wa Gachagua. Na niĩ ndiratetera Rigathi, no nĩ ndĩraiga maũndũ marĩa aramwĩka, tondũ maũndũ maya nĩ ngoretwo ngĩmaria mũno, amenye atĩ gĩconoko kĩrĩa kĩmwetereire nĩ kĩnene, na gĩconoko kĩrĩa kĩmwetereire nĩ tondũ wa kũrũa kinya na kĩgongona nĩ kĩnene. Koguo rĩ njuge Rigathi wa Gachagua Ngai aromũhe thayũ, mũririkane, na ndĩmwĩre Wakenya tũmũhoere, tondũ ta rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa twahũraga Uhuru rĩ, ona andũ moragia angĩkua atĩa, no ũmũthĩ rĩ tũrauga kaba Uhuru. Korwo nĩ mwakĩmũragire rĩ, thaa ici mũngĩrauga kaba, thaa ici mũngĩũraga Rigathi rĩ, mũkaugaga atĩa? Kaba tũtangĩoragire Rigathi. Nona tondũ ona andũ aingĩ maretha muoyo wa Rigathi nĩ atongoria Gĩkũyũ, na roho wa Ngai ndahenanagia akĩaria. Ndũkae gwĩciria hena Njaruo, ndũkae gwĩciria atĩ hena Gĩthii kĩ hau. Hakorwo na kabira ingĩ nĩ gũtwarĩrwo iratwarĩrwo ũhoro nĩ atongoria a Gĩkũyũ. Mũndũ ũyũ ndawa yake no kũmũnina, na reke ngwĩre Ngai amũteithie,
tondu mibango yao yothe roho wa Ngai ni araguria tondu kubangitwo mweri wa kuma riu no guo tuthiete mwaka uyu wothe kuma rireherire kinya mweri-ini wa gatandatu wa mugwanja ni mabangite kumuconorithia na giconoko kinene muno na kumwagithia hinya na ndikioi kana mibango yo ya kumunina kana bangitwo ndagagikinyie hau no roho wa Ngai ri ni araiga kwina maundu maingi muno mauru maingi muno mamung'etheire maria arabangira utuku na muthenya uguo Ngai amuteithie na gwikinya mweri wa gatandatu wa mugwanja siasa ni gucenjia kinya cia kirima ni gucenjia na andu marigo kana andu kinya nduriri cingire kurigo aya no aria maraugaga ngeni tondu kinya kwina roho wa andu aya itu kuguru na andu aya aitu ndioi gwiciria thiini wa bururi wa Kenya ri gicunji kia 95 ri gitikorwo gikimenya uria kirauga na uria kireka githiaga na undu uria woka ndagika iyo no njuge atiriri wa Kenya twaga kunyiha twaga kwendana ndimwire ni ndi maina tu ndi wika no uru uria ungetheire bururi ukurira uguturiria ithuothe na tutikona mundu wa gututeithia tondu tariu haria Uhuru wa Muigai wa Kenyatta riri ni ndirire andu atiriri mundu ni athire ni agathina uthamaki na iguo ndirire kinya maitu ngina ndathiite gwake na ngimura Uhuru agathina uthamaki na tugatura turiraga kinya riria Uhuru agoka gucokia uthamaki na ngwire gutiri nona mundu uria Uhuru akauga niwe ugathuru nona andu aria Uhuru akaiga ni aya nio magathuru na ti Uhuru agakorwo akiaria ni Ngai ugakorwo akihuthika thiini wake tondu ena hinya ucio thiini wake kwina uthamaki kwina kugaithaniria uria mwana agaithagiria mwana wake kirathimo koguo ri nie no nyende Ngai agiteithia Uhuru Muigai wa Kenyatta ri acokaniririe andu ao amaririe matige mbara matuike kindu kimwe matuika kindu kimwe ri 2027 ri Ngai ni akamahotanira no magakurekanira ri momanirie ngoro ri 2027 ri ruto agacoka rucini na uguo former president Uhuru Kenyatta atendaga uhoro wa siasa ni wonaga andu makigeria kumwariria ni ahepaga muno maundu macio akohota atia gucokereria nigetha akorwo agituoneriria njira tungeria kiroho ri tuthike mundu ri ona ningi amba gukira na tondu ni no njuge ni Ngai uramukiria tondu riria arumago ri Ngai augaga atiriri niguo nderaga andu ati Ngai ni akamurihiria kiriro kiu enakio na maundu maria ekitwo Ngai ni akamurihiria kuri andu a Mount Kenya na ni makarira na macae riu no ko ni Ngai umukiritie Ngai amberihirie nigetha ruo ruria aiguire ri ithu tuigue nigetha angigoka ri nitukagia na mutwe hamwe koguo ni no njuge ni Ngai umukiritie tondu nake ndangenda kwirorera andu ao magithira no ndi icinda ria Ngai na bado hari na kuhinyiriria kungi kunene muno kuroka thaici mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua hau maundu makinyite nginya akona riu ni maundu kana ni ara trace uria andu marafuata footprints ciake ri abatie gwika atia nigetha taringi undu ucio wike ati kana no ihinda ria kuhituka riu haha ri no Ngai amuteithirie hatire mundu na ndimwire atiriri hindi ya raimo thutha ni thuri na aria marenda kumunina ri andu aria mamumagagira ngemi ri matikoragwo ho andu acio na atongoria aya angĩ ri matikoragwo ho aigua undu uria agirwo gwika ni kurira kuri Ngai athaithe Ngai tondu na thiini wa group yake andu aria aceraga nao kuri ona na kuri uthu ikinyagia uhoro wake uria wothe maria undu ucio uthiaga direct kuri munene nona koguo ri haha no Ngai amuiguiriire tha tondu nake kwi maundu maria eritwo eke ni Ngai thirikari-ini na onokorwo ni anjiriirie ri ndahotire kumeka na njira iyo niyo yari ya kumuhonokia na ya kunyitithania Mount Kenya na tondu ni akiremirwo ri na niwe wari mutongoria wa Mount Kenya ri riu no ndikiuge Uhuru ri kana we ri eke kana Uhuru agike undu ucio
kana Githure Kindiki ri no mutongoria wa Mount Kenya eke undu uriku tondu haria tukaririra no Githure Kindiki akaririra onake ndena bahati na kone ati hakuhi na muthamaki oneta gwi kwega ni akumenya mwaka uyu ukiuga ni guthira ri onake ni ekwenja kuona saini matiri hamwe na ni ekwenja gwika tumaundu tutari twega no horo wake ri ukorwo ucira gwaku yo muthenya na aria maracira mamwitaga kirimu ni wauga aria makoragwo me hakuhi na amwe aria makoragwo me hakuhi na Gachagua nio makinyagia ndeto njokie thutha hanini ria deputy president riria Gachagua ari deputy president hihi andu acio no mathondekire njira ya kumweheria nigetha maingire giti-ini kiu kana gwathire ate asa aria mabangire kumweheria ri mundu wa mbere ni muthamaki na ndamwendaga koguo nowe wahuthirire andu akumweheria na wandu aitu magikena muno atongoria aitu tondu mundu areciria atiriri ucio ehera giti kiu niwe kuheo nona na mundu ageciria atiriri tweheria uyu ri uria uguka ri egutuma tuikarage uria tukwenda na tukaiya uria tukwenda no maundu macio mothe ri Ngai witu ni amaguritie koguo nie njuge muthamaki ni ahitirie ni uguo ekire na njuge mwena ungi wa kiungai kiroho-ini ni ekire wega tondu Rigathi angirarumanirio nake mangireto Kasongo ri uguo Ngai ndeconoraga uria ugite ni akamuhe mugambo ri riu kira gwikite ri na thina uria wikuo ri ni kuririkana video twekite tene ndigiririkana mwaka uriku na ngiuga nona atongoria aitu kuri matagakinya 2027 matigakorwo tondu bururi uranunga thakame na riu angimera mundu ni emenyerere haria arathi ona ukiingira ndege wimenyerere muno no guo reka menyaga no ucio murarianira nake na no ucio muranyuanira nake ni tondu kwe andu mukurianira nao na megukorwo matumitwo koguo bururi uranunga thakame toya wa Kenya kinya ya atongoria naya kwina roho wa kumahurithania ni maruite muno makarumana muno kiria matigitie ni kuragana matigitie kuninana tu koguo ti kaundu gagatuonaga goka kugiririo haria ndaragia ri wandu aya no kuri mategukinya 2027 ri riu mararia niki makaiga miturire yao hatika-ini tondu mugambo wa Ngai waria ni waria maheo ndumiriri ri omoyaga ikinya ria gwikate mendaga kuria marathi kugiririo kuria meguthii maingire online merore murega uyu niwe twendete no mugambo wa Ngai ni marangiriirie thi na giki nikio kiranina Mount Kenya tona andu aya no ndakanagia ngimera tiga ikuruma Uhuru ni tugathi kumwetha nona na ni ri riu ndakirumanirio na Uhuru ni ndarumanirio na Uhuru ona korwo Uhuru ni agicokire gwiciria kanitha wakwa ngiri muthiru tondu menye irumire Uhuru arumagwo nirio ndarumagwo na ni ndiatigithagiria tondu ni yari ndumiriri na Ngai akiuga atiri ni makerira uhoro ucio uraria megukuruma riu no ni magoka kugaga ni tweritwo ni munabii ko ni ndie maundu makwa njaragia ni ni ma Ngai ni ndimere manyitane magetheiro ni uru munene muno thakame kuranunga iku haya tucoke haha Kimani Wamatangi gavana wa Kiambu wanamwira tiria mbere tukite co nawe tiria keri wanamwira onawe hena uria ubangiirwo na hena uria maundu marathagathagwo hihi anageria gugwetha akurie riu mutungatirire tugugika ati riu ri no ni mukwaria muno horo wa Kimani Wamatangi toni tutire twaria na gwiciria Kimani Wamatangi onoko ni ndimuonete rita rimwe ndi ngari-ini ngahituka ngona niwe uraria haria mucemani haria kawa cukari ndindamwona na ndiri njira iria tingimukinyira nayo nie ri no uyu kwaria ndumiriri na ni social media tikuga ati matikinyagirirwo ni mamenyaga uhoro ucio ni nyendaga mundu oko ina bata na ndumiriri na kuigua uria Ngai arauga ri witikire gwika atia gwita mundu ucio uthikiririe nona koguo ndingimutwira
no niĩ ngoretwo ngĩaria ũrĩa Ngai akoretwo akĩnjarĩria. Kwĩna ũru kũmũkora nĩ arethwo, kwĩ maũndũ aretherwo ma kũigĩrĩrwo, kwĩ maũndũ ekũnyitithanio namo matarĩ mega, na egũkorwo ĩ njĩra ya kwenda kweherio gĩtĩ-inĩ. Koguo rĩ, ona okorwo ũrathi ũcio nĩ ũhingire rĩ, andũ mamenye atĩrĩrĩ, hau tiho mũico. Kwĩna thugundo ya ũrĩa angĩeherio gĩtĩ-inĩ. Na rĩu ĩno nĩ njĩra ĩmwe, tondũ Ngai nĩ anguũrĩria rĩu tũraria haha. Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ, ũguo gwĩkwo rĩ, tiguo kũrabangĩtwo gwĩkwo. Marendaga mambĩrĩrie kũbanga ũrĩa mekũmweheria. Koguo ũndũ ũyũ rĩ, nĩ wa kwamba gũthima temperature ya andũ a Kiambu mekuga atĩa. Nĩwona? Nĩgetha ona gwathũka mũno rĩ, mambe matige kũmweheria. Nĩwona? Okorwo gũtigũthũka rĩ, mamweherie. Rĩu ũcio ndarĩrio rĩu haha. Koguo rĩu haha nĩ ha ũgĩ. Koguo nĩ andũ a Kiambu megũthimagwo makinyĩte ha. Temperature yao rĩ, ĩngĩambata kinya ha. No mathũkangie indo, no magere ngero, no meke maandamano. Koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ, Kĩmani Wamatangi angĩkorwo nĩ akĩhũthĩrĩte obici ũru kana agakĩiya rĩ, ndigwĩciria nĩ akĩiyĩte gũkĩra mũgũnda ũrĩa ũratangathirwo ngathĩti-inĩ rĩu twaiyĩte wa birioni 50 angakĩrwai. Ũgĩkĩringithania hau na ũringithanie birioni 50 kĩndũ. Koguo akĩagĩrĩirwo nĩ kweheria andũ arĩa angĩ rĩ, agĩrĩirwo ambe aricaine. Agĩrĩirwo wehere. Atige kũhũra andũ arĩa angĩ, na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ahũre andũ, eherie andũ, atũmĩre andũ cubarũ, atĩ Ngai nĩ areganĩte na ũthamaki wake. No Ngai areganĩte na ũthamaki wake, andũ memenyerere mũno, tondũ twaga gũkaĩra Ngai, Ngai agatũcokeria ũthamaki ũyũ. Na ũthamaki ũyũ wacoka, andũ nĩ makarĩra mũno, andũ nĩ magacaya mũno. Na njuge 2027, na nĩ ngũcokera rĩngĩ na rĩngĩ, 2027 Ngai atũteithie mũno, tondũ ona Ruto angĩkahotwo ndagetĩkĩra, nĩ akarega. Na maandamano marĩa magekwo rĩ, matirĩ monekana. Na kamũiria hĩndĩ 2027 ĩkinye, kwĩna maandamano manene mũno megũkorwo magĩkwo bũrũri ũyũ. Na kũrĩ mamwe mekũgegia bũrũri na magegie thĩ yothe, maandamano mekumĩrwo nĩ andũ othe. Na andũ maige mathiĩ State House kũmweheria. Koguo rĩ, niĩ no njugire tũhoe Ngai nĩ ũndũ kinya wa wĩtĩkio wa thakame ũronekana 2027. Na we ndĩrarĩria haha, we ũrathikĩrĩria, oya ikinya rĩa kũhoya ĩ, tondũ no uge niĩ rĩ, ũrĩa ndĩ ndingĩkinyĩrĩka, ndikaumĩra maandamano-inĩ, ndigathiĩ gũthurana, no ndũĩ kana thakame yaku nĩwe ĩkahingia ũrathi. Tondũ ũndũ ũrĩa Ngai auga, Bibilia ĩno thĩinĩ wa Jeremia nĩ yugaga nĩ kũrĩ andũ mathĩrĩirio kũninwo na rũhiũ rwa njora, kũninwo nĩ njohi, kũninwo nĩ ng'aragu, maũndũ macio mothe nĩ ĩtarĩirie. Koguo rĩrĩa kũragĩa na ũthamaki mwerũ rĩ, wĩmenyerere arĩa mathĩrĩirio kũninwo na rũhiũ rwa njora rĩ, ndũkanathirĩre hau ũtuĩke wa kũhingia ũrathi. Tondũ nĩ kũrĩ andũ kinya ũmũthĩ ũyũ mombirwo nĩ Ngai nĩgetha mahingie ũrathi. Twĩ hamwe? Na we no ũngĩhota gwĩtigithũkania na ũndũ ũcio. Koguo njuge atĩrĩrĩ, Ngai witũ arotũiguĩra tha, gũtikae mũndũ ũthikĩrĩirie akaga kuona 2027. Gũtigakorwo mũndũ ũthikĩrĩirie kana mũndũ wa bamĩrĩ yanyu kana mũrata witũ kana ndũrĩrĩ ciothe igaitwo thakame 2027 nĩ ũndũ mũndũ, nĩgetha mũndũ one gĩtĩ. Ngai witũ arotũteithia. Niĩ nguga tũhoe mũno, tũhoe biũ, niĩ ndĩiga tũhoe. Na mũndũ nĩ ahoe harĩa arĩ, kana nĩ mũciĩ kana nĩ wĩra-inĩ, hoyaga, tondũ ũru no ũke ndagĩka yothe. Nĩ kĩhuhũkanio. Nona kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩũkaga kĩa ngoma ciaka, no gĩgũkore o kũrĩa guothe ũrĩ. Koguo Ngai witũ atũiguĩre tha na atũhotanĩre. Tungatĩri ona nĩ wa makia. Tũkĩ-reflect ũhoro wa maũndũ maya mũno impeachment, twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza no mwena ũyũ wa Central, reke tuge ũguo, though kũu mataraga tarĩ Eastern, no nĩ andũ a kĩrĩma bado. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, rĩu tũrorete kwa Wamatangi, hanakorwo na leaders aingĩ mũno Agĩkũyũ makeherio. Why Kikuyu?
rĩu rĩ reke mone ũguo Eh. tondũ ũguo nĩguo Ngai arĩtie 2021 na ngĩgeria kũmakinyĩra mũno na matiakinyĩrĩkire na ngĩmera ũthamaki ũrĩa ũroka rĩ mwaga kwĩmenyerera amwe nĩ magakua mabuta wĩra angĩ mekĩrwo guoya marĩa mokinya nĩ kwaria kwao na angĩ mahũrithanio na andũ ao noguo nĩguo kũrĩ koguo rĩ maũndũ maya marario rĩ andũ me hatĩka-inĩ mĩoyo yao ĩ hatĩka-inĩ rĩ niĩ ngiuga nĩ ũrathi ũrahinga na tondũ wa andũ kũrega kũigua mũgambo wa Ngai Ngai agarũranagia ũndũ andũ metĩkĩra kũigua mũgambo na magathĩka rĩu no kũritũ nĩ kũritũ mũno nĩ kũritũ biũ reke ndikwĩra andũ kwĩna thayũ rĩrĩa gũtarĩ thayũ ũguo nĩ kũritũ na andũ niĩ ndiũĩ nĩ atĩa tondũ menye kwanja rĩu nona hau tũrĩ 2025 nona mwaka wa 2026 wakorwo na thĩna mũingĩ mũno Mount Kenya nona kinya biacara nyingĩ mũno igũkorwo ithirĩte na yani nĩ gũgũkorwo na mũkayo itaramenya nĩ waki no 2026 kuma mwaka ũyũ kuma mweri wa kanana gũthiĩ ũguo kinya 2026 kwĩna mũkayo mũnene wa thĩna andũ gũkinya mũico andũ kwĩyũraga yani mũndũ ona ndaretigĩra kwĩyũraga na ciana tondũ nĩ akinyĩte mũico akaga njĩra na wathi gũkaĩra mũndũ gũtirĩ mũndũ ũrathikĩrĩria thĩna waku na athikĩrĩria gũtirĩ gũteithia ũkona kaba gũthi kwĩyũraga ũmenya kũrĩ mũndũ gathi kwĩ mũtungatĩri amwĩre mathĩna make na mũtungatĩri agĩkuoya ũndũ ũcio na ũritũ tondũ rĩrĩa ũrathi kũhinga Ngai nĩ ahingaga andũ matũ na nĩo magia ngoro ũguo niĩ njuge atĩrĩrĩ Ngai witũ ũrĩa ũkoretwo akĩheana ndũmĩrĩri arotũiguĩra tha tũhonerie bũrũri tondũ tũngĩenda ona mũthamaki onake rĩ ngoro yake ĩhone onake to gũkena arakena akĩona o mũthenya maandamano o mũthenya andũ makuire o mũthenya wĩkire rĩu rĩ onake nĩ ageria gwetha kĩhonia kĩa bũrũri na atige gũthikĩrĩria andũ acio enao hau tondũ andũ acio mamũthiũrũrũkĩirie andũ acio no mathiũrũrũkĩirie Uhuru aigua andũ acio no ta arĩa mathiũrũrũkĩirie Uhuru na megũtiga manyararithia ũthamaki wake o ta ũrĩa manyararithirie ũthamaki wa Uhuru mwena ũyũ ũngĩ macoke moke mauge tũrenda ngania nĩwe tũgathura o acio no makanyararithia ũthamaki ũcio koguo Mount Kenya rĩ twĩna thĩna tũtakanyitana na twarie na mwario ũmwe twĩna thĩna mũnene mũno na ndiũ gathira rĩ although no Ngai nĩ agĩkoretwo akĩndeithia mũno na ngaria ũhoro ũcio mũno ithuĩ nĩ tũkahona mũthamaki-inĩ wa mũgwanja ona twahinyĩrĩrio mũno ndiũĩ kana tũgakorwo na ngui kana tũgakorwo no wakorwo wĩ kwega wakorwo wĩ bũrũri wa iria na ũkĩ rĩu natara mũthamaki wa mũgwanja we ici twĩ wa kaigana nĩ wa gatano oke wa gatandatũ na wa mũgwanja ũguo na andũ matigeciria atĩ Matiang'i aroka atĩ kwagĩre atĩ mbia iria mwereirwo ikĩaga kũingĩra mũhuko nĩ cikũingĩra hatirĩ koguo na ũrĩa ũkũingĩra bado gũtigakorwo gwĩ kwega no korwo Ndiritu agacoka gũgathũka gũthũke na mũthamaki ũrĩa ũngĩ ũgoka gũthũke rĩu makĩria kinya wa mũgwanja haya mũndũ gwĩtwo tondũ twacoka rĩ nĩguo andũ makamenya mainaugaga atĩa mũtinyitane Uhuru Rigathi na atongoria arĩa angĩ Mount Kenya mũtinyitane mũgetha gwa kwarĩria mũkaga ũyũ acoka nĩ gũkoretwo na ngucanio ya mbia kanitha-inĩ nĩ kũrathi mbia nyingĩ cigatangathwo ũkona nĩ kũraumĩra icanjama kanitha-inĩ hihi no gũkorwo ta rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri arageria kwĩhakanĩrĩra kwĩ Ngai nĩgetha ta rĩngĩ contribution yake ta ya gwaka kanitha ta rĩngĩ nĩguo Ngai aigue tha ahonie bũrũri witũ niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ kana nĩ kwĩhakanĩrĩra kana nĩ kĩĩ mbia ciatwarwo andũ nĩ moe tondũ ciandĩkĩtwo Kenyatta nĩ mathi meteithie na mateithie arĩa matena hinya arĩa mabatiĩ gwaka make no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ mbia ici ititwaragwo gũteithia athĩni itwaragwo kanitha-inĩ nĩwona rĩu Sunday no gũtwarwo mirioni 3 ĩrĩa ĩngĩ gũtwarwo mirioni 2 mirioni 10 mirioni 20
ona kundu kungi ona andu makoragwo ndiwe ni kindu gikoragwo githina nao ona ungitara mbia iria itwaragwo gundu kuu ri magitwaraga kanitha iria irikitie gwako takiri Ngai matungatagira makanitha manene urathi gwaka kanitha irikitie gwako kanitha yakirwo ni Kibaki igiako ni Uhuru noyo riu muraka na muthamaki uria ungi uguka noyo agakaga kaici ingi ti kanitha andu aya ti Ngai mendete ni kwionania mendete na kiria mundu endete nikio kimuninaga kiu endete nikio gikuninaga kwina kanitha nyingi muno cia mabati ona ithuĩ ni turaka kanitha haha twagite iti mararega kurehe niki maramenya ni gwakwa irako ndiri na andu no riria makaigua ni yage andu ri nio makoragia ni ukwenda njere ri ta tugithiaga na mbere ta mahe namba ya thimu no ni ngumikira haha ndonire ni haha ti haha ino ina iro haha niyo ya Prophet Maina wa OTC koguo ungienda kwaranirie nake hura namba ino haha video-ini na ndimwire mona ithuĩ gwitũ atongoria matiũkaga inyuĩ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai mũnjakithie kĩgongona mwĩtĩkĩre kũngũrithia itĩ cia kanitha ngũrĩra gĩtĩ kĩmwe tu tũrenda itĩ 1,500 na gĩmwe nĩ 3,000 kĩmwe nĩ 3,500 na tũrenda 1,500 koguo itĩ icio iroka 5,000,000 na 250,000 koguo umenye ukigweta kaundu kau no wone harĩ kaundu kanini na niĩ rĩrĩa ndĩrendaga gwĩka harambĩ ya itĩ rĩ Ngai aranjĩrire ndige Ngai aranjĩrire ndige Ngai nĩ ekwarĩria andũ ake arĩa athurĩte na kanitha Ngai aranjĩrire mweri wa gatano kiuga nĩ gũkinya tũgũkorwo na itĩ wow imereri iyo nĩ gũkinyĩra kana message iyo nĩ irakinyĩra koguo namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 ikurehe Wilson Muthondu Irungu we ungigwa wi muhutie waka kigongona kia Ngai ri na nduri para ri na nduri uru ri na nduri uiru na andu a Ngai ri tugurithie no okorwo wi mukari we ndukahe kuruta ndukeringiririe yo thikiririe ndumiriri witwire matua uguo noguo ingiuga na hena aria makoragwo makimenya maundu maingi muno ni ndirekerire ga story ka mugumo tree ndirona mundu aranjira nothing special about mugumo kamenya ucio ti mugikuyu tondu na nikio itendire tutaririe muno tondu wa mbere andu akiama mangiuka na gutaria na njira yao kiria kingi gitagwa kiandu angahero daga andu gigutariria tofauti mukuri no ataririe tofauti gathore kitaririe tofauti andu ni matukaniro nigira kwirire uhoro wa mugumo ni uri nyingi na andu kuri uria mataragiria ni toguo twina kanitha na tuhoyaga Ngai umwe no gwitu kuri uria tutaragiria nigetha kinyoko hakireba na wale angi kuri uria mataragiria ndugathake we uikarite na mundu ukamuhunjiria ukamuiguithia agetikira guikara na kiremba mutwe agikua kinya riria agakua iyo ti undu muhuthu ti undu muhuthu yes na tugicokera o ringi kamwana karia twari kuona na ikuru karirie horo wa Gachagua o ringi na na wiki ti thiru na ugiuka wikira horo ucio mukonde na ukiuga kau ni kamunabii ka Ngai na nikio twabangire by the way tugacerera wiki ino twina kiriko na andu aya uririkane prophet andu aya ntwamereire tugucerera kamwana kau wiki ino niguo ugo tubangi muthenya tuthie tugacerere nigetha mwaranirie nako ta nabii amenya ithuĩ ni uhoro turehagirwo Ngai tondu Ngai ithuĩ ndangĩtwĩra Ngai ndangĩarĩria kila mundu na nikio urona Musa andu magwĩtwo a Miriam moririe ati ucio nowe waragirio na ithuĩ turenda guthie kuu na ithuĩ tuigue Ngai ucio uria arauga koguo andu aingĩ muno maruaga na uhoro ucio na tutingĩmatwĩra by the way riu ri tugutiga andu ana kiugo kinini thoma hau thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa athamaki wa mbere 11 thoma hau raini ya mbere athamaki 1:11 athamaki wa mbere 11 nyambĩrĩrie na hau 1 wone kĩrĩa andũ mendete no gĩkimanina na nginya
subtopic nä rauga Solomon gutiganĩria Ngai. Na rĩrĩ Solomon nĩ endete atumia aingĩ a kũndũ kũingĩ, ona gũtuĩka no ahikĩtie mwarĩ wa mũthamaki wa Misiri, nĩ ahikirie atumia a Ahiti, a Moabi, a Amoni, a Edomu na a Sidoni. Ndũrĩrĩ icio nĩcio Mwathani erĩte Aisiraeli matikanahikanagie nacio nĩ ũndũ ciahota kũmagucĩrĩria harĩ ngai ciacio. Nake Solomoni ona oĩ ũguo agĩkirĩrĩria kũmenda. Solomoni agĩkĩhikia airĩtu a thamaki 700 na atumia angĩ 300 a kũigwo. Atumia acio magĩgĩtũma atiganĩrie Ngai wake. Okay. Solomon rĩ endete atumia na kĩrĩa mũndũ endete rĩ nĩkĩo kĩmũninaga. No igua kinya nĩ akanĩtio matikanahikanie na andũ arĩa a ndũrĩrĩ. Koguo nĩoĩ nĩ arĩirio o toguo tũrarĩria andũ ũrĩa Ngai arauga. No andũ nao matiendete ndũmĩrĩri, mendete irumi. Na nĩkĩo ũrona kinya bũrũri witũ ndũngĩhona tondũ na kwĩna thĩna. Ona andũ ta rĩu kũratuĩka andũ kwĩna andũ maraiga mĩoyo hatĩka-inĩ, no kuga marauga no matirĩ mendete maũndũ mau kuga ũguo, na mendete gũkorwo magĩticwo ũguo nĩgetha angĩ magĩe na mileage. Sawa? No ũndũ-inĩ ũcio wendete mũno rĩ nĩguo ũkũninaga. Solomon rĩ akĩhikia ahiki aingĩ mũno kinya ndũrĩrĩ kwaja hatirero kinya wa mũthamaki a thamaki. No nĩ akanĩtio nĩ Ngai. No maũndũ macio rĩ nĩmo macokire gũtũma Solomon akahĩtania na Ngai. Koguo Ngai atĩrĩrĩ, bũrũri witũ naguo rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũhĩtanie na Ngai rĩ tondũ nĩ tũhikĩtie maũndũ marĩa Ngai atendete. Tũhikĩtie irumi, tũkahikia rũmena, tũkahikia yani maũndũ marĩa mothe moru nĩmo tũhikĩtie. Ona twatua gũciara rĩ tũraciara ciana o njaganu tondũ tũhikĩtie waganu. Tũraciara kana karoka kaimĩire waganu-inĩ. Mwana ũcio ndĩ ũndũ atangĩka. Mwana ũcio akaingĩra lesbian, mwana ũcio akaingĩra maũndũ ma gays, mwana ũcio ndangĩigua mũciari, mwana ũcio akaingĩra kũnyua bangi. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩatungatĩire Ngai rĩ wahikirie ikeno. Rĩrĩa ũngĩatungatĩire Ngai rĩ nĩ Ngai gũkũnengere gĩtĩ kĩu rĩ, waikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ wambĩrĩirie gũthugundĩra rĩgathĩ wagacagua maũndũ moru. Koguo rĩ tondũ wĩ mũtongoria rĩ ũhikĩtie maũndũ ma kũmena atongoria arĩa angĩ. Ũhikĩtie maũndũ ma kweheria andũ arĩa angĩ itĩ-inĩ. Hamwe angĩkorwo mũndũ ũhikĩtie maũndũ ma mũcene tu peke yake, kaũndũ gagĩkĩka ihenya kwĩ mũthamaki, kaũndũ gagĩkĩka tondũ kĩu nĩkĩo ahikirie. Aigua kaũndũ aha mũkĩaria oragia ariuma mũrango-inĩ ũcio rĩ ahũre thimũ. Ona nĩ kũrĩ maumaga makaingĩra kĩoro mahũre thimũ. Mahũre thimũ nĩ tondũ araigua kĩhĩkahĩko. Nĩ tondũ ũngĩkorwo na mũirĩtu na nĩ ũmwendete no ũkona ta ngĩrega ũragia na ngoro mũrĩkinya mũciĩ rĩ tondũ nĩ ũramenya kinya nyũmba wahinga na rĩka atĩa ndariuma haha ndangiuma. No mwĩ barabara-inĩ no agarũrũke ndagĩka o yothe. Barabara-inĩ no ahũrĩrwo kinya gathimũ nĩ nyina kana ithe orio wĩkũ ta teng'era nduka-inĩ wa iria hatanahingo. No mwĩ nyũmba ona ngĩrwagĩre iria no rĩhingĩte mũrango mandĩna mandũngĩtĩkĩra. Nĩ ũkwamba kũng'ang'ana. Ũtũgwendete mũhiki ũcio rĩ noguo andũ aingĩ na bũrũri witũ ũritũhĩte nĩ tondũ wa kũhikia maũndũ marĩa matangĩteithia bũrũri. Atongoria aitũ mahikĩtie irumi, mendire irumi na nĩkĩo nao maciarĩte ciana irenda irumi. Nĩkĩo kũraimĩra Gen Z ĩkamaruma. Nona tondũ nĩo matongoririe maũndũ marĩkũ atĩ ona akĩmenyaga nĩ ũru nĩekire maũndũ macio. Ona mũkĩmenyaga nĩ ũru nĩ mwarumire Uhuru. Ona mũkĩmenyaga nĩ ũru no mũraruma atungatĩri.
ona mukimenyaga no uru mureka uria wothe mukwenda gutari mundu uretigira athoma ugangi oigwe oigwe atiriri maundu maria tuhikagia ri hatiri tofauti na maundu maya Solomon ekire atongoria kwi maundu maria mahikitie mawaganu andu aria maranyua njohi mundu aninagwo ni njohi tondu ni wahikirie njohi ukirikia wira handu wambe inukiria mutumia gia kuria kana mutumire kindu wambaga guthie kambe ya kwanyu kiu wendete muno ri nikio gigakunina ukaigwa mundu higo niragire thina ukaigwa ini nirajiria kuimba ukaigwa mundu ucio nirambia kuimba mwiri erwa atige njohi ndarenda agakwa ni njohi ona akimenyaga niwe ratuma arware tondu kiundu kiu gi thiini wake na ni akihikirie na agikiamukira kwina angi mahikitie mpango wa kando mutumia murite thina nake no ni tondu ni wagia bia cia gwikira kiundu gia kwenda kuiga mpango wa kando mpango wa kando ucio ri agakurehere giconoko mpango wa kando ucio ri ti gukwenda kwendete etikiraga wina mutumia ungi tondu hekiri arona nona hekiri arona na niramenya haria gakuguthira na andu ingi makona mpango wa kando aingire mera mundu tugie kana na mundu ucio na ciana akuhinya tondu riri o haha maundu-ini maya ri niho giconoko giaku kiri twi hamwe Suleiman agika maundu macio ona akimenyaga ti mega ona we kwi maundu maria wendete ndiwe gukiuragia maundu maria nyendete ri ndi thiini wa uhoro-ini wa Ngai tondu Suleiman kone atigire maundu kwanja Suleiman ni gukanio wega na akamenya uyu ni Ngai urangania no akiaga gwathikira undu ucio nona koguo ri undu uria wothe ureka ri miario waragia ri ona utungata uria utungataga kanitha-ini ri ta wiyuragia atiriri Ngai ni anjitikiritie tondu kuri andu kinya matungataga na ni akanie ni akanie tondu kuri andu mari itheru muno no horo wa Ngai no twetikira ri kurekia maundu maya ri na tute airetu a nduriri ri tuterumena tute njuku tute roho ucio wa kwenda kuraga andu aria angi tondu andu angi maranungo thakame magisia tunginina ng'ani atia ona tungimunina tiguo guthamaka aya kamuharika inya matuko-ini ma ukuru wake atumia acio othe makimuguciriria guthathaia ngai ingi tondu ucio ndari mwihokeku kuri mwathani ngai wake ta uria ithe Daudi ari mwihokeku aya nona Suleiman uria endete ni ngai endetwo ni ngai na kinya ngai ni aragia nake andu acio ahikirie a nduriri ri makimuguciriria magithathaia ngai ingi nyeni koguo ni kuri na andu aitu maguciriirio maundu-ini mundu ucio aguciriirio akugucagiriria kiundu-ini kinya ugathathaia maundu maria we mwene endete ukuru kwi mundu ukuru kwina kiundu mundu arenda wike ugakora ni akuingiria kiundu-ini kiu ugagithathaia tari ngai koguo Suleiman ri onire kaba ende ahiki atigane na ngai koguo endire ahiki ngai iria mahoyaga ri onake akingira thiini wacio nona riu nikio urona bururi witu wina thina ni tondu tutigite guthathaia ngai uria wama tugathathaia ngai ingi tugathathaia mathina tugathathaia kuruma muthamaki twiciritie ati twaruma muthamaki ri niguo gukuhono niguo bururi ukuhona twaruma uhuru ri niguo bururi ukuhona no handu ha kuhona ri ngai arona andu marathathaia ngai ingi nona na ndie ndamuheire angikorwo ni athoka mutiagirwo gucoka hari ni nigetha menye muhoe nigetha ndimugarure no ri ithuĩ ri tuthathaiagia ngai ingi ngai witu arotuiguira tha athoma ugangi turikie aya kira kirore tuli kamuhari ka gatano aya kamuhari ga gatano ni undu ni athathairie ngai yetagwo Ashera ya Asidoni na Moleku ngai iria iri magigi ya Amoni icio nicio turongoretie ruga kinya raini ya 11 akimwira atiri kuona ati ni uthukitie kirikaniro giakwa nawe na ukagarara mawatho makwa nderanira oma ati
nigugutunya uthamaki ndiohe umwe wa njama ciaku. Okay. Riu no igwa uria Ngai acoka kumwira kuona ni wikite maundu macio ri no kandiganiria ri no gathathaia Ngai ngengeni ri ni kugutunya uthamaki na ndikutwara kunene nguhe o mundu wi hakuhi nawe niki giatuma tunyo ni ahiki muhiki umuthi uyu ri ni andu igana matete irathimo ni tondu wa kiugo muhiki ni andu aigana maundu mao mahingicanite ni tondu wa kiugo muhiki ni andu aigana mari na nyumba teno igithie ni tondu wa muhiki nui ku mundu wari na ngari ciake cia kuaga bara nui ku mundu wari na rori cia rutaga wira no ngari icio mundu uria kiaga kuiganira na mutumia agikenio ni ahiki ananja ahiki acio mari a ngari iyo ahiki acio mari a matatu icio riu ni kuhoya uhoyaga na hindi ira urahoya kinya muhiki ucio angikorwo ni murathime ndakuririkanaga koguo ri ngauga atiriri uko ni tukwenda Ngai aturathime ri ni kuri maundu turabatara tuteanirie uko ni tukwenda Ngai ahonie bururi ri kiundu kiria uhikitie we ri gitari kiega ri gitakenagia Ngai ri giteanirie wi urenda kuragana ri teaniria kiundu kiu wi urenda gubutithia mundu wira ri teaniria kiundu kiu wi uroya mutumia wene ri teaniria kiundu kiu nigetha Ngai etikire guka nigetha Ngai etikire gucera muturira-ine waku tondu ni kuri andu Ngai amarekereirie tondu wa kiu wendete kiagiririo tungatire Ngai riria wi no tonga riria wi muthaka nduratungatira Ngai no riria wa thina kana riria wi na murimu ona niguo koraga mundu agithie kanitha kuruta igongona koguo ndanaruta ni tondu wa kwenda aruta ni tondu ni murwaru koguo Ngai agatuhura na mahura mangi nigetha tuhote gucoka gwake koguo gucoka kwa Ngai thwiri turacoka through kuherithio ni Ngai we mwene twi hamwe tugwika atia nigetha Ngai atucokerere ona muini wari bonaraiga njokerera inyuĩ andu akwa inyuĩ ni inyuĩ mundirikite koguo ri tungitikira gucokerera Ngai ri kiria kiorire ri kiria kiaheanirwo ri kiria kioirwo ni thu ri Ngai no ahote gugicokia nona toiga ne nguheana uthamaki waku koguo kwi mundu kinya warire gicunje kia Ngai kwi mundu uriaga muhothi no Ngai ni amuheanire akiuga no agire kundambura ona mandiko makwa matheru kia kumatambura na ni utonga-ini ucio waku ri ona wi mutongu uguo ri gukuhe murimu na Ngai aka make sure nyumba wonaga mbeca cigana ngari icio cingiragia mbeca cigana agekira murimu o mweri wakora ni uragura ndawa cia 100 cia 30 cia 20 kana ukona kamusara karia urona gothe gathiaga ndawa-ini ni wagirwo kwiyuria atiriri ndigetha ukinye hau ri niki wekite Ngai agikuheana tondu Ngai niwe mwene mirimu Ngai niwe mwene uthamaki Ngai niwe mwene thina Ngai niwe mwene utonga gutire thina ukoragwo na saitani na kaba thina wa saitani gukira wa Ngai tondu wa Ngai ni ukuhoya thina wa saitani no uhoe Ngai eherie no thina wa Ngai hatire mundu ungi wi iguru riake niwe iguithania na mwene riu twina thina tondu andu matirenda kuiguithania na mwene thina moya atiriri Kasongo niwe wina thina na bururi tuiguithanie na mwene uthamaki tuiguithanie na mwene bunge tuiguithanie na mwene mathina maya mari bururi-ini wi hamwe tuiguithania ri bururi witu ni ukuhona twarega ri Ngai egutuheana nginya 2027 tondu ithuĩ twendire irumi tarĩkĩra karaini ga 23 ino nayo ri idire kihiga 23 tukirekereria mwiroreri nake Jesu akiuga ciugo icio cia Simeoni citungaterei aya 23 ningi Mwathani agigituma Rezoni muru wa Eliada okirire Solomoni Rezoni ni kura orite akoima he mwathi wake Hadadezeri muthamaki wa Zoba hindi iria Daudi oraganaga kuo ugo niguo auga hindi iria Daudi oraganaga kuo tuthie 24 ni atuikite mutongoria wa mbuto ya mikora undu uyu wekekire thutha wa Daudi kuhota Hadadezeri
na gukorwo oragite thu ciake cia kuma Syria. Ona ginya hau uraiga mbuto ya mikora ni hindi yanjia ajirite tukinya ukoro urona muingi wi kure ti hindi wanjia na riu no kinya tucokerere Ngai kia hinya nigetha Ngai kuria tuheanite aturute ku thaici kwina mundu wi gitandaini uracaya kwi mundu waneaniro macira-ini kwi mundu waneaniro mirimu-ini kwi mundu waneaniro uthaka wake uhuthagirwo kinya ni ngoma uhuthikaga uria utagiriire tondu uthaka ucio ni waregire kuutwara kanitha na ari uguciriria anake mokite ni uthakai maigue kiugo mahonoke niki we wendete niki kiu Ngai akurehithiirie gigituma urona Ngai ni andu aigana maraigana kinya ni nginyite muico ni nemeto ni mahoya kiu wendete nikio giatumire murano na Ngai kumwira atire andu a Ngai tucoke kwa Ngai tondu no ko kwega Ngai amurathime na muike wega cokera nambari ya maico tukirikire 0723 006 332 ungera kunyona tukoragwo hana Nairobi town stage ya Koinange hari petrol station ya Toto kanitha ucio ukoragwo na tent ne hau neho tukoragwo muthenya wa Wednesday ngora kuria Nyamakima building yetagwo Moroline House ku iguru na watu guka ukatene na rucio kwanja ni rucio ukatene tondu woka ti ucereirwo no wage kinya kunyona ni undu wa uingi wa andu muthenya wa Friday ngoragwo bypass ya Rwai umite na Kamakis ugithina Rwai kana umite na Kagundo Road wabatite na Kamakis patane uge uigo stage yetagwo Samata waigo Samata kanitha uria uroneka hare wa ngorofa uke hau Friday tuhoe Ngai tuigue Ngai uria kuga tuigue mugambo uria kuheana gutungatire na Ngai akurathime no gigiuka kuaga muhothi no wega kumure ndiracoka muhuko muno karugama na andu muno ni mwangane ndumagirwo andu mena thina munene muno wakora nginya ngiuma hau 5,000 hatiri no ni njuga Ngai no mwega hari gitumi we Ngai arathimite kuaga muhothi waku Ngai ni ukurathima kuwa 500 kuwa 1,000 tukuire giti kimwe thimiti imwe Ngai ni ukurathima barikiweni sana muroreri na tukurikiriria hau muthenya wa umuthi na ni thengio muno ni gutikira guka na ni njue no turi kurehe guku ringi na ringi nie ngakoya na gitio agikorwo werorera video citu na nduri ra subscribe ngakoya uringi subscribe no hinya notification bell na getha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera tumana mundu gwitwo Jeffasy wa kuria kwa Murori TV na Castro Media. Kinya hinda riu ringi bye bye, nie ngetwo Timo Castro na wapenda sana.